Wa better. Farmers Party. Thĩinĩ wa Farmers Party. Okay. Na ona tũrĩ thĩinĩ wa Farmers Party, tondũ ona Farmers Party ndĩrakĩrũgamia atongoria othe. Gũtirĩ na presidential candidate. Ciĩna presidential candidate. Okay. Wa ya na koguo tũrore mũtongoria, tũrore thura, no ige ta mũndũ kĩũmbe kũrora kĩama gĩake. Mũndũ wothe ũrarũgama no nginya ũmenye ũhoro ũkora thirĩ ũhana atĩa inventory account. Rĩrĩa njĩrĩga Inooro rĩ, ndaugire andũ othe maũndũ ma pending bills nĩ maũndũ ma gũkorwo tũkĩmanyita na hinya mũno, na ngiuga andũ mathiĩ metie mbeca ciao, tondũ ithuĩ tũkarĩha o mbirũ iria ciĩ within the law, tũtikarĩha mambiro ma strange. Ũguo tũtigeka. Nĩ tũĩ ta Dr. Gakuru agĩkua rĩ, kwarĩ na pending bill cia 800 million aregete kũrĩha. Tũtiũĩ gwathiĩ atĩa at that point. Tacokera ũguo iga ciarĩ mirioni 800? Ĩĩ, aregete kũrĩha. Ciarĩ irigo. Nĩ aregete kũrĩha. Ndigĩ tondũ kĩrĩa gĩakĩũkaga cia irigo, no he kĩrĩa gĩatũmaga arege kũrĩha, agĩcoka agĩkua. Rĩu koguo rĩ, tũroiga atĩrĩrĩ, maũndũ ma pending bills, andũ matimetie mbeca ciao, tondũ ithuĩ tũkarĩha mbeca irigo. Ũrenda kuga atĩrĩ, Gacara, thirikari yaku ndĩkarĩha thirĩ wa maheni? For sure, no, it won't happen. Tũtikarĩha no mbeca ciothe mũndũ legal contracts, kĩndũ gĩothe nakĩone ũrĩa kĩhutanĩtie na wĩra ũrutĩtwo. Legal contract nĩ kĩ? Tondũ hihi andũ aitũ nĩguo mamenye. No maka tuone wĩra ũrĩa warutirwo. Tũtingĩrĩha mbeca tũtarona kĩrĩa kĩrarutirwo. Ona ĩkorwo ĩna contract, no maka tuone mbeca icio irauga atĩa, nĩkĩ kĩu. That's number one. Ĩyo ti negotiable. Koguo mũndũ ũrĩa eciria kona ĩndi atĩ tondũ ena kona akarĩhwo, ũkarĩhwo wakorwo no wonanie wĩra waku. That's number one. Number two, maũndũ maya ma mũtongoria na mũteti, kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. Niĩ hakwa ndirĩ mũteti, niĩ ndĩ mũtongoria, na ndirĩ ndahutania na ungumania handũ, na ndikahutania naguo, tondũ ungumania ũthiaga ũgathũkia society yothe. No wĩcirie we nĩ ũra benefit mũno ũkĩoya, ũkĩiya 500,000,000 kana 100,000,000 rĩrĩa andũ angĩ mena thĩna, no system ĩyo yothe ĩkoraptaga nginya ona ho. Koguo ũndũ wothe wa ungumania, nginya ona bũrũri-inĩ mũnene, nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ primitive na andũ matimenyaga, tondũ we ũrenda wĩtongie mũno na mũrongerera na kĩndũ kĩũndũ kĩu. No mũhaka tũcenjie na tũtigakinyanĩra tũtacenjetie maũndũ ma ungumania, tondũ nĩguo kĩndũ kĩa mbere gĩtũmaga tũcoke na thutha. Na nĩguo ndauga atĩrĩrĩ, wakorwo wĩna kũrĩa mawĩra ũhetwo nĩ county, na mawĩra ũcio macio no wonanie kwĩra ũrĩa ũrutĩte, nĩ ũkarĩhwo. No okorwo ndũngĩonania ũrĩa ũrutĩte, ithuĩ tũtikarĩa mathirĩ macio. Na finally njuge atĩrĩrĩ, andũ a Nyĩrĩ marore mũtongoria, matikarore mũteti, marore mũndũ ũrĩa wothe ũngĩhota kũruta wĩra ũyũ. Na ndĩrathiĩ ngĩkaga campaign ciakwa ngera andũ atĩrĩrĩ, andũ a Nyĩrĩ mangĩthiĩ mandĩkĩrwo gacamarĩ ka magavana marĩa mararũgama Nyĩrĩ othe, kandĩkwo gapeji kamwe ka mũndũ o mũndũ ka maũndũ make mega na maũndũ moru, ũcoke ũnengere tũratathi tũu ciana cia standard five igĩthura gacara kamanga ka mũndũ ũretwo mbeũ njĩthĩ Uncle G. Gũtirĩ mũndũ wĩna confusion about that. Koguo rĩ, nĩ tũrore andũ aya mararũgama Nyĩrĩ. Ona tita Mũrang'a, Mũrang'a kwĩna kaũndũ kũronania kwĩna kwĩna njamba cigana ũna. Nyĩrĩ gũtirĩ, no gacara kamanga. Nĩwe tu. Atauga atĩ no nĩ koji. No we no ona mũkaguĩ, ona ti ũndũ mũnene ũcio, nĩ kaũndũ kahũthũ mũno. No tũgũtura tũthiĩ ithurano tũgiane na aca nĩ ũramĩona nĩ ĩno. Haya. Badilisha. Yes. Thirĩ kwanyu mũgĩkoretwo mwena magavana aitũ, ngwĩciria thirikari nĩ ana Nyĩrĩ, tondũ twĩ na Ndiritu wa Gachagua, ambassador wa Maathai, Guka wa Home, ngwĩciria agũkorwo akĩrĩ gavana wa gatano. Kwanyu mathirĩ mahana atĩa? Na gũkorwo atĩ mwakorwo mwĩna wathani maita merĩ, wathani wa mbara kuma hĩndĩ ya mũthuri ti Mwangi, wa kũrĩa gwaitu, na rĩu we, na rĩu mũthuri ti Kimemia, gavana erĩ mbara tu, mathirĩ mahana atĩa? Kwĩna mathirĩ hihi nake Kimemia egũtiga, kana gũkora marĩ ma wathani wa mbere inventory? Ũrĩa njũĩ nĩ atĩ mathirĩ mekuo, tondũ na nĩ ndĩronete mũtumia ũmwe twĩtaga cũcũ wa kuma Kĩnangobu mũthenya ũngĩ akĩrĩra, agĩthiĩte, mũtumia mũkũrũ ararĩra hau kwa gavana tondũ indo ciake nĩ itahirwo. Andũ nĩ mokire makua rori ciake, mataha indo ciake ciothe. Ĩyo no njĩra ĩmwe ya gũkĩona kwĩ mathiĩ. Tũtingĩmenya nĩ maigana tondũ andũ acio magĩkoretwo makĩruta wĩra mehithĩte. Matikoretwo me public? Matikoretwo me public at all. Koguo no twĩre wathani wa gavana Kimemia mathirĩ maige public? Ĩĩ. Okay. Ona no ngwendaga kuongerera hau ngauga rĩu haha media nĩ inyuĩ mũgũgĩtũteithia, tondũ bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ sheria njega mũno. Rĩu ndaririkana mũgathe Uhuru mũthenya ũmwe akiuga atĩ andũ arĩa matekũrĩha mathirĩ nao matirĩheagwo mbia, no ũgacoka ũkona mbeca no ciaheanwo. Kũrĩ o sheria ĩngĩ ĩgeragia kũ protect ahũri a biacara, no sheria icio to itimenyekete wega, ũgakora ahũri a biacara marakira hau na magakomerwo nĩ maũndũ. Kĩrĩa ingĩũria ona inyuĩ media mũkĩaria kaũndũ kaumĩra ta kau kangĩteithia ahũri a biacara acio, mũkageria gũkanĩrĩra mũno nĩgetha gakabuatĩrio, nĩgetha gagathondeke. Nĩ ingiuga ndaingĩra kũu tondũ nĩ njũĩ ruo rwa biacara, mũndũ wothe wĩna thirĩ wa ma ũcio nĩ akarĩhwo. Na arabu rĩu gũthiĩ na mbere nĩ wega tũkambaga gwethaga mbeca, ũgĩcoka kũheana wĩra ũgakorwo ũkĩmenya mbeca ici ihana, tũgatiga gwĩka siasa na mendereo, tondũ mũndũ kuona gavana nĩ aheana mawĩra ma bilioni 3 no nĩ itirĩ ho, nĩ siasa areka, ahũrĩrwo rũhĩ nĩ andũ agĩthiũrũrũka, nĩndahingũra bara hau, nĩndahingũra thibitarĩ, na nĩamenya mbeca gũtirĩ. Ta rĩu gwitũ he mbeca, he thibitarĩ ĩranjĩrĩirio wiki ĩno ĩrathirire ya itanda 500, na nĩ tũĩ wega mbeca icio hatirĩ, nĩ siasa ĩreka. Ũguo no nyende kũria ithuĩ magavana tũhũthĩre sheria ĩyo tũgerie gwĩka atĩ. Na njoke rĩu ngĩgĩtiriha njuge, njĩre andũ a Nyandarua nĩ mahĩtũkĩire ruo rũu rwa mbara, matuĩka meri. Ituĩka rĩrĩ rĩa wathani rĩroka rĩa badilisha, tondũ nĩ maiguithanĩirie kũndũ guothe, rĩu no nginya tũbadilishe. Ndĩrenda kũmwacua gũtirĩ mbara ĩgũkorwo ho. Nĩ twauga ũhoro wa gĩthomo nĩ tũkũrora, Nyandarua nĩ yatongoretie mĩaka 7, ũguo twĩna capacity ya gũcoka gũtongoria rĩngĩ na gwĩka wega gĩthomo-inĩ. Utarii thĩinĩ wa Nyandarua, ithuĩ no ithuĩ tũrĩ iria thĩinĩ wa highlands thĩ yothe, the only highland lake in the world ĩtagwo Olbolosat. Ĩmũtietemeire ĩrĩ tia irũ? Ĩhĩ, rĩrĩ gwitũ iria Nyahururu nĩyo yathire mwena ũrĩa ũngĩ, no iria Olbolosat ĩrĩ o Nyandarua. Kũndũ andũ maraka nginya mĩkawa kũu? Ĩĩ, no mwena ũyũ wothe rĩothe rĩnene rĩ gwitũ, no kaũndũ kanini ke mwena ũguo. Ũtarii, andũ a Nyandarua mamenye nĩ tũkũrehe mbeca rĩu cia ũtarii, ndora nĩ igũcoka gũka. Na ũhoro wa mbeũ njĩthĩ nao no nginya tũbeca tũkaiga kaunti ĩkaiga tũnini, magakomba makahũra tũbiacara na atumia, nĩgetha andũ mathiĩ na mbere na gwĩkũria na mbia cia kaunti. Ũguo noguo tũngĩhota gũteithia ũhoro wa andũ aitũ. Na iganda nacio tũgĩke nĩ ũndũ wa ũrĩmi. Ũhoro wa maĩ nĩ twauga na twakiuga ũtongoria naguo ũgĩkorwo wĩ mwega, na nĩ ndĩrenda kũmacua atĩ ũtongoria wa Nyandarua nĩ ũgũcenjia ũkorwo wĩ mwega. Na tũkarũgama na UDA? Na tũkarũgama na UDA. Niĩ ona ti tũkarũgama, ndũgamĩte na kĩama kĩa UDA. Mũraigana mararũgama? Na kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩ UDA kwĩna gũthikanĩrĩria. Deputy president okĩte Nyandarua maita 12 kuma 2018, ũguo akoretwo agĩũka gũtũthikĩrĩria ithuĩ tũramwĩra tũrenda, na kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩna bata mũno. Mũrĩ candidate igana marũgamĩte kĩa gavana na UDA? Andũ atatũ. Acio nĩ mũgathiĩ nomination? Acio nĩo tũgathiĩ nomination. Okay. No ona ingĩ me hakuhĩ gũikia tauro, mathikĩrĩria ground marona chance ciao nĩ nini, nĩ kaba macĩbe tũbia twa Nĩnjũĩ wario ta mũteti na no wega twacokia ngatho. Nake Gacara wakĩrwo wĩ na Jubilee na na Farmers, tũramwendera ũhotani. Bata njenga no kĩndũ kĩmwe, makorwo makĩmenya atĩ ũrĩa ũgũkwa president ndagakwa mũgĩkũyũ. Ũguo ona mũkĩaria iria mũraria nĩ wega mũcoke na thutha wa hema, ona mwĩna ciama icio ciothe mũikare mũkĩaragia kĩa cira ũmwe. Tuma na Gacara wa Kamanga kuma kũrĩa Nyĩrĩ, na ningĩ Badirisha Moses Kĩarie auga nĩ ndagĩtarĩ kuma kũrĩa Nyandarua, na ningĩ Irũngũ wa Nyakera. Twacokia ngatho. He mũndũ wanjĩra atĩ ũraria ũhoreire tũtangĩhota kũhũrana gĩciaca. Nĩ morie Kanyago. Na mwacoka, by the way, no wega mwarĩrie andũ anyu, mũmaririkanie ona ũgĩthiaga gũtuĩka governor nĩ ũkũbatara MCA a bata gwĩ county. Tũtegũtinda tũkĩmĩgweta atĩ thĩinĩ wa MCA 23. Atatũ tu no mangĩhota kwandĩka na karamu. Acio angĩ Acio nĩ angĩ irore. othe mekĩraga irore. Koguo o ũrĩa ũrĩrwo nĩ gavana noguo kĩ no na inyuĩ nĩ mũrabatara gũkorwo na andũ mũrĩikaraga thĩ mũka brainstorm. Ta rĩu wauga nĩ ũgeta andũ othe, wauga nĩ ũgeta andũ othe kuma nginya mama county gũthiĩ na igũrũ. Nĩ wega mũno mũkĩarĩria arĩa mũrahoya kura, mũkamera onaya mũgakorwo nao haha MCAs aya rĩ, mũheo andũ mũkũhota gũcenjia county hamwe, ti mbara iria tũrona kwanyu atĩ MCA the locked horns, hatirĩ no no ũmwe ũngĩarĩria ũrĩa ũngĩ. Korwo kwĩna MCAs ega, mũgũikara thĩ mũkagĩa cabinet, mũkaria, mwauma hau mũkerana ici nĩcio mbeca iria tũ ona kwanyu no tũrona at least nĩ marakĩgerageria. Mũgĩthurana mũtigathiĩ gũthura mĩtare ĩrĩa ĩtarĩ nginya kĩruru, mũthure andũ mekũhota kũrũgama na kũmũrũĩrĩra inyuĩ thĩinĩ wa kaunti cianyu. Tũrĩkĩrĩ hau Njabaira. Twacokia ngatho. Hwainĩ tũgũkorwo twĩna Michael Njenga na Professor nani kuma thaa 4 nginya thaa 6 thĩinĩ wa redio ya Inoro. No kĩhoe kura gũkũ nĩ ũĩ nĩ kwa Mũrang'a tiguo? Ĩĩ. Ĩĩ, ũrĩa kĩhoya kahora. Ayubu 19 kamarika 25 26. Nĩ njũĩ atĩ mũngũri arĩ muoyo na mũthia-inĩ nĩ akarũgama kũnjarĩrĩria, ona ikonde ciakwa ciaiyũrwo nĩ mũrimũ ũguo nĩ ngona Ngai ndĩ o mwĩrĩ-inĩ ũyũ. Njenga ndatheka mũno atĩ Nyakera nĩ principal. Principal. Ndonire harĩa magĩcaini ũguo ti ũhoro wa gũkorwo agĩikaikio. Na twacokia ngatho nĩ tũrona progress yaku ĩrĩa ũthiĩte. Na haha nĩho tũracokia ngatho nĩ kũrora atĩ inyuothe makinya marĩa mũkinya nginya capacity yanyu nanyu private mawĩra marĩa mũkoretwo nĩ andũ mena capacity ya gũkorwo magĩtongoria. Ona makĩgweta ũhoro wa gĩthomo ũkĩthikĩrĩria andũ aya rĩ, ũcio ũkĩona na nĩguo tũroiga Njenga apati nĩguo mũthuri ũyũ, nĩguo mũthuri ũcio ũyũ, nĩguo mwarimũ, ndagĩtarĩ. Rĩu hau nĩho agĩkũyũ tũramenya atĩ mũtigathure rĩu kagege kagege magege mũtigathure nĩ MC kana nĩ senator kana nĩ governor. Njenga itĩ ithano mũthure mũkũmenya wĩra ũrĩa araruta na mwene Njenga agethikĩrĩria ena capacity. Agethukie. Asante sana, nĩ ngatho nyingĩ mũno. Ithuĩ tũtikanoga kũmwĩra gacĩra karĩa kagĩrĩire nĩ kũgerwo. Mũtirie thayũ mũngĩrore nake Jehova Ngai kumanagia harĩa studio A kũrĩa nake Wangeci Mũriũki nake standby, ndona ekĩrĩte smile nene mũno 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 atũtware kũrĩa matũra-inĩ. Wangeci, nĩkĩ mũtũharĩrĩirie? Kiumia nĩ kĩambĩrĩirie wega Mike, na nĩkĩo igeranio nĩ ciambĩrĩirie. Ĩĩ. Thengiũ mũno. Ndĩrenda kũmũtwara matũra-inĩ tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa maũndũ maikaire na igeranio cia KCSE cia mwaka wa 2021 kana 2021 nĩ ciambĩrĩirie rũcinĩ rwa ũmũthĩ guothe bũrũri-inĩ, kũrĩa makĩria ma arutwo 835,000 maraikarĩra kĩgeranio kĩu. Minista wa gĩthomo George Magoha nĩ arutĩire mũkana kũrĩ arĩa maratanya kũiya kĩgeranio kĩu, akiuga atĩ mĩtaratara ya kũgitĩra kĩgeranio nĩ mĩgetheke na guoko gwa thirikari nĩ kũraya. I would want to charge Kenyans that we have developed a Kenyan system, the container system, which we developed together with Fred Matiang'i and General Nkaissery and Joe Mucheru, that has delivered credible results. We now have students in universities that are of international caliber. Our qualifications are respected worldwide. I want to charge Kenyans not to slide back, irrespective of what happens. I would also want to charge the incoming administration, whichever one it is, that since no condition is permanent, for our children, their being in school is going to be permanent. And that we should be very, very careful just changing something because you don't like the person who initiated it. I think life is much bigger than that. And as regards the CBC classrooms, ladies and gentlemen, we have done extremely well because our original target was the end of April. We are now Tuingire uteti-inĩ kũrĩa gĩtama kĩa ũteti wa ngwatanĩro na ũnyiti mbaru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkĩonanĩtie icoka ciakĩo ateti arĩa marĩ na ũrũmĩrĩri mũnene makĩnyitanĩra kuma ngwatanĩro ĩrĩa ĩtongoretio nĩ mũtongoria wa bũrũri mũingĩ matũũra-inĩ ũgĩtaũra gĩũthĩ gĩkĩ na kũruta meciria mao kũrũmĩrĩra mĩcemanio ya ũteti ĩrĩa ĩratabanirio mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro kuma kaunti ya Kiambu Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩaranĩirie na ateti ngũrani kuma Kiambu. Nĩ ngatho ũranyamũkĩra kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa gĩtama kĩa ũteti gĩthiĩte na mbere kwĩyarĩra na kwarĩrwo wega nĩ arĩa tũngiuga nĩo atongoria a gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Mũthenya wa ira tũkĩona arĩa tũngiuga nĩo mena hinya kaunti-inĩ ya Kiambu, hena gavana wa tene William Kabogo, harĩ na arĩa marenda kũrũĩrĩra gĩtĩ kĩa ũgavana wa Kiambu, hamwe nao nĩ Moses Kuria, Kimani wa Matangi, Jango Wainaina, oro ũndũ ũmwe na speaker wa kaunti ĩno ya Kiambu Stephen Ndichu, na othe makoneka nĩ maroire mwerekera wao na marekĩra hinya mwena wa kazi wa Kenya Kwanza. Na koguo rĩ, tukenda gũtaũra hihi ũguo nĩ kuga atĩa ũkĩringithania na atĩ no hĩndĩ ĩno Azimio la Umoja nao yakorwo yatangatha nũ ũrarirũkia bendera ya ngwatanĩro ĩyo, oro ũndũ ũmwe na mũtongoria T Stephen Kalonzo Musyoka nake akĩnyita mbaru na gwĩkĩra hinya wake kũrĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja. Gwĩciria kana gũka gwa Kalonzo Azimio nĩ gwĩkĩra mũhũri atĩ baba rĩu nĩ aingĩra State House, tondũ kura iria ciothe baba arĩ nacio gĩthurano kĩrĩa twĩrĩgĩte ciothe rĩu ciĩ gĩkabũ kĩmwe, na nginya ũmenye kũrĩa, tondũ Jubilee nĩ yahetwo kura kũrĩa baba arĩ strong, kura icio nacio ciothe nĩ cioka ningĩ gĩkabũ kĩu. Tũcoke tuongerere kura cia Mount Kenya, nĩ kuga rĩu baba we egũcinda gĩthurano gĩkĩ na over 8 million, take it to the bank. Tũtigũkorwo na ũhoro wa repeat na andũ mariganĩrwo atĩ kuga atĩ no gũkorwo na repeat election bũrũri ũyũ. Ĩno nĩ njĩra njega mũno ya gũ support Raila Odinga, tondũ nĩ kuonania andũ arĩa othe masapotaga Kalonzo Musyoka thĩinĩ wa Ukambani othe magũka gũ support Raila Odinga, na nĩ kuonania hatirĩ kura ona ĩmwe agũkorwo atete iria arĩ nacio mwaka wa 2017. Koguo gĩkabu gĩake nĩ kĩongerereka na koguo e mbere gũkĩra arĩa angĩ. Kũnyitana kwa Raila na mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo gũtirĩ difference nene gũkũrehe, tondũ support ĩrĩa manengeretwo nĩ mũgathe mũtongoria wa bũrũri ĩtangĩkorwo nĩ support ya kĩmbeca, support ya kĩkura iria ciĩ thĩinĩ wa Central Kenya. Central Kenya nĩ ĩronania nĩ ĩrenda gwĩtĩkĩria mũgathe mũtongoria wa bũrũri ahurũke, metĩkĩre matuĩrwo itua, tondũ hatirĩ njĩra ĩngĩ ĩngĩtũma wone andũ marenda gĩtĩ kĩa gavana, andũ arĩa othe marenda gĩtĩ kĩa gavana na kweheria gavana ũrĩa wĩho Bwana Gĩkunga, othe me mwena wa deputy president, na gũkũ nĩkuo Uhuru oimĩte, gũkũ nĩkuo Uhuru anatuĩka MP. Therefore hena message maratũma atĩ ithuĩ tũtigũbangwo, ithuĩ nĩ tũkũhota gwĩbanga. Nĩ kũrĩ na mĩario ĩraririo mũthenya wa ira thĩinĩ wa gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu. William Ruto nĩ arerutũrũrire na aracokeria wa president oro ũndũ ũmwe na atongoria acio angĩ othe, gũtirĩ ũtanaria, na rĩu kwa ihinda rĩrĩ gũkoneka hihi ta mũtongoria wa bũrũri atanaheo gĩtĩo, na gũkoneka ũrĩa gũtũire kugaga nĩ kũrĩ andũ marumaga mũtongoria wa bũrũri, nĩ ararumirwo, nĩ aracokeirio. Wa mbere, ndirĩ ndaigua niĩ mũndũ ũrumĩte Uhuru, na ĩkorwo kwĩra Uhuru ma nĩ kũmũruma, no athiage na no mathiĩ na mbere gwĩciria, tondũ rĩrĩ Uhuru nowe warũgamirie agĩtwĩra tũinũkie kĩmũndũ kĩu kĩgũrũki na ciugo ciake cia kanua, na agĩtwĩra nĩ ekwenda tũhe mũndũ ũgwĩtwo mũgathe mũnini wa mũtongoria wa bũrũri kura mĩaka yake 10, na mũndũ ũyũ amũnyitĩrĩire 2013 na akĩmũnyitĩrĩra 2017. Arĩkia immediately 2017 ĩrĩa tũririkanaga mũrathe arĩ o kameme-inĩ gaka ka Inooro akiuga nĩ mekwanjia kũndiru na andũ, tondũ kacha ĩyo nĩ hĩndĩ ti hĩndĩ ya njia Bwana Gĩkunga, kacha ĩyo ya hĩndĩ ya mũgathe mũtongoria wa bũrũri wa mbere wetagwo Jomo Kenyatta, ũhoro wa kuoyaga andũ tũkamahũthĩra magatũkĩria tũgacoka tũkamaikia nja ti hĩndĩ wa njia. And therefore ithuĩ ta andũ a Kenya, ũrĩa Uhuru arerirwo ira nĩ kwĩrwo arerirwo ma na ma nĩ turaga na makaingĩ ndĩendaga kũiguĩka, na andũ arĩa matendaga mekĩario nĩ mekuga mũnene nĩ aragĩrwo gĩtĩo. Ĩkaĩ kwĩrwo nĩ wahenirie ngũsapoti Ũgacoka ũsupport na rĩu ũrasupport opponent wakwa. Kwĩrwo ma nĩ kũrumwo, angĩkorwo kwĩrwo ma kwĩraga mũgathe mũtongoria wa bũrũri ma nĩ kũmũrumaga. Arĩa maroiga nĩ tũramũruma mathiĩ na mbere na kuga ũguo, na ithuĩ tũthiĩ na mbere na kũmwĩra ma nĩ watũhenirie na nĩ wahenirie William Ruto. Nĩ thank you mũno nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na Inoro rũcinĩ, tũkĩgeria gũthathaũra gĩtama kĩa ũteti gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu na mawoni o ta maya megiĩ ũhoro wa ngwatanĩro iria irĩ gũkũ bũrũri-inĩ mwena wa Kikuyu oro ũndũ ũmwe na mwena wa Kiambaa no marutĩtwo nĩ atongoria matiganĩte, na kuoguo nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩaraga na kũrora na gũthathaũra wega ndama ya ũteti gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Ngatho cia mwanya Charles Gĩkunga wa Kariuki. Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ gwa ithaa rĩrĩ. Tũcemanie ciahanda thaa 7 thĩinĩ wa mohoro ma Inoro mĩaraho. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki, ngakũhoya ũthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra cia Inoro TV. Ambĩrĩria na kwĩgũrĩra ng'ũndũ gũkũ The Great Oasis Gardens Nanyuki, na wake mũciĩ waku kĩrorerwa kana holiday homes. No wĩgũrĩre quarter ĩka, nuthu ĩka, ĩka ĩmwe, ĩka 5 gũthiĩ na igũrũ. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 0790 300 300. Mũtugo wa Ngai nĩ wa magegania. Wĩtĩkio nĩguo tũmaga tũgakinyũkithia. Arenda ũrute ngoro yaku, arenda ũkorwo wĩ mũthingu. Kĩrĩa gĩtũmĩte ũkorwo wĩho nĩ gĩtũmi kĩu kĩa Ngai. Nĩ Ngai ũheaga hinya na akaiga njĩra ciakwa na ũgitĩri. Ũteithio waku ũriuma kũrĩ Jehova. Ndũgĩũke ũgoce, ũthathaiye Ngai. Cũthĩrĩria Ngai akũhingũre maitho. To nginya weterere kiumia nĩguo wĩiguĩre kiugo. Wĩhe hinya o rĩu thĩinĩ wa Viusasa Gospel Center. Gũtuĩkaga mũthũngũ ateire mabu na nyuki, no rĩu Golden Dream Land and Properties Limited nĩ wa project yao njerũ, Furaha Gardens Nanyuki. Project ĩrĩa nĩ ndagĩka 20 kuma Nanyuki taũni na kilomita 1.5 kuma highway-inĩ ya Nanyuki gũthiĩ Rumuruti. Project ĩno ĩriganĩtie na rũnyanjara rwa nyamũ rwa Ol Pajeta Conservancy, Samuel Eto Academy na Endana Primary School. Nĩ broti cia 50 by 100, kwĩna maĩ, thitima na barabara nĩ thondeke wega. Nĩ handũ ũngĩgũra na wake o ũrĩo, kuona kwĩna neighbors. Thogora nĩ ciringi 200,000 na marĩhi maya nĩ hamwe na title deed. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ kũgerera 0718 0044 55 kana ũtũcerere Ruiru Town, BD House, ghorofa ya gatatũ. Golden Dream Land and Properties Limited, your home, your comfort. Raukia muthenya mwega na tunukiwa offers o muthenya. Offers ciothe ũraciamũkĩra handũ hamwe, ta offer ya kũhũra thimũ unlimited. Hũra *444# ũtukutua ndagĩka cia kwaria ithaa igima na ciringi 20 tu. Yũka njakĩra rĩ, niĩ mbere na thutha ndĩna 100,000 rĩrĩ, 100,000 ũrakiona handũ na ũkambia gwaka hapo hapo. Top Care Land Investment Limited twĩkũrehera jenga papo hapo. Nĩma wa Top Care, warĩha 100,000 ũkanjia gwaka. Gũkũ nĩkuo Juja Paradise Phase 19. Ndĩmwĩrire waruta 100,000 ũgetĩkĩrio gwaka hau hau. Maĩ gũkũ Phase 19 nĩ bo thogora rĩ, nĩ gũtinangia gũtinangia tondũ tũtinangĩtie.